Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio andũ aya arĩa andũ ao morĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga makoretwo magĩkinyia mocarĩ-inĩ ĩno ya Yara ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Siaya makĩenda gũtambũra kana hihi mĩĩrĩ mũgwanja ĩrĩa thibitarĩ wa Yara ũranĩrĩire mũingĩ ũthiĩ kũmateithĩrĩria kũmĩtambũra kana nĩ ya endwa ao. I lost my brother na mke wake anasumbuka na anateseka. Ona gũkĩrĩ ũguo famĩlĩ ici nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao kuona matirĩ maretĩkĩrio kuona mĩĩrĩ ta ũrĩa maratanyaga thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ. Nilikuja hapa jana tukaambiwa hakuna mwili yenye iliingia, na juzi tuliona kwa TV ikitangazwa kuwa kuna mwili wenye walitambua kwa ziko Yala Sub County Hospital. Tukija hapa jana tukaambiwa kuna, nikarudi. Tumesungushwa tu, hakuna kuingia ndani kuona. Tunafika tu tunaambiwa ya kwamba ati mili zenye ziko hapa ni zingine za miezi zenye zilipita. Na dada yangu alipotea mwezi wa 6. Kwa nini hata kama ni za miezi zenye zilipita? Si ni heri watuonyeshe ili hata tuone, tukague, tuangalie kama ikiwezekana tujue ni yeye ama sio yeye, itakuwa ni afadhali. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩramakinyĩire kuma nyũmba ĩmwe ya mohoro nĩ atĩ kũrĩ na mĩĩrĩ ĩrahithũkĩtio rũĩ-inĩ rwa Yara na gũcoka gũtwarwo mocarĩ-inĩ ĩno, ndũmĩrĩri ĩrĩa ningĩ ĩroragia mũingĩ kwĩyumĩria kũmĩkũrana. Mwenye tulimwona kwa TV akiongea, tulipoenda kwake akatuambia tuende kwa DCI tena. Kwenda kwa DCI najiuliza ni nini alikuwa anaita hapa, kwa nini eti atupe note. Bado tukirudi anatuambia anangojea list majina za watu. Majina lazipeleka wapi na majina za nini? Na alikuwa anatangaza kwa ajili gani? Si angenyamaza basi kama hakukuwa anataka watu wakuje. Lakini kama alikuwa na nia ya kutusaidia tukuje tuangalie watu yetu kama wako hapo, angetufungulia. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa borithi nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri na gũtheria atĩ nĩ makũrĩ na mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo, ona gũtuĩka mĩĩrĩ ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũgwanja noyo ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Yara mũgarũ na ũrĩa kũrerĩkanaga. Rũhonge rũrũ hamwe na ũguo nĩ ruorotete nyũmba ĩmwe ya mohoro makiuga ndeto ĩrĩa mararekereirie ĩgiĩ mĩĩrĩ ĩyo itirĩ na uma amu mĩĩrĩ ĩrĩ noyo tu ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rũu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.